ngai keri ngai gatatu niguo gĩkĩrĩa tũreha turenda kuma rucio mundu gwĩtũra irathi kana ihĩĩ ciake na menye kwĩna mũthamaki thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Video ĩno ĩratherema gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ikĩonania gĩkundi fulani kĩa nyanake iria ikũiguĩkaga ikĩaria Gĩkũyũ na iria ikwaranagĩria igĩcũya ũrĩa igũkorwo igĩprotect rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na kũrũgamia maandamano marĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Tũhana njamba cia Gĩkũyũ nĩ twĩrutĩire tũkauga atĩ ũrĩa twĩkĩte Dandora mĩaka yathirire nĩguo tũgũcokera no nginya njaruo icio irue na to make sure atĩ rũciũ gũtirĩ maandamano magathiĩ na mbere sana mwena wa Jakaranda no nginya tũkarithia njaruo ta ikũmi hau. Roho gĩkundi kĩa nyanake gĩtongoragio nĩ Gĩtũ President Gaucho nĩkĩonekanire gĩkĩnyua muma. Gaucho akũrutĩte mũkana kũrĩ arĩa othe makũgeria kũhutia Raila Odinga no tuge nĩ njĩra ya kwendia guoya maandamano maya magĩthiaga na mbere. At the moment mũndũ gwĩtwo Robert Alai nĩ akorwo akĩingĩra thĩinĩ wa mũtambo wake wa Facebook akiuga atĩ President William Ruto auma na mũbango wa gũikia ngono Raila Odinga no ahota ku escape. Athiĩ na mbere gũtarĩria atĩ bodyguard very trusted wa Raila Odinga nĩ akorirwo agĩikio ngono nĩ nyanake ikuonekanaga ciĩkĩrĩte nguo cia maabitha borithi.